Una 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 nini unatafuta hapa? Kuna kitu yako hapa? Guys, oh, nilikuwa tunasoma Bible. Guys, Bible. Ah, tigana ni leo. Achana na mimi. Kuna kitu yako hapo. Achana na mimi. Nakuuliza kuna kitu yako hapa? Nakuuliza kuna kitu yako hapa? Hautanichapa. Nilikuwa tunasoma Bible na mubarafoshi. Ndio kusorora. Mama, achana na mimi. Unasorora nini? Achana na mimi. Achana na mimi. Kuna kitu yako. Achana na mimi. Wewe nakuua. Achana na mimi. Nakuua Achana wewe. na mimi. Where is my phone? Ooh, guys. Ooh. Nakuua wewe. Nakuua wewe. Nini unasorora vitu zangu? Mwizi mrogi huyo. Kuja na huku. Nikuweke kwa mikono hii. Napiga simu mama. Nakuja. Napiga simu. Napiga simu. Nakuja tere. Napiga simu. Hakuna utile mama. Nimeweka. Hakuna mama, hakuna kitu nimefanya mama. Hakuna mama. Mama. Kuna Bible kuthomaga. Bible imba yaku kũu kwanyu. Mũrũme gwathiĩ kũ? Mũrũme gwathiĩ kũ? Ah, mama, na wewe niache sasa. Tigana nani? I will lose my mind also. Na ndingĩenda Mũtikareke wĩra. Mũtikareke rute wĩra. Ndĩ mũgũnda no inegene nĩ thĩna. Nini shida? Kwa sababu ya Bible hata nilikuwa nataka Nini? kupigia simu. Ni nini shida? What is wrong in this house? Tukatika kwa mimi tekra thĩ. Hebu kaa pale hivyo. Beba amenichapa. Kaa pale. Amenichapa. Kaa pale. Ah ah, nimefika Ndio, mwisho. hali huko. Hapana. Mami kaa thĩ Siketi. Kuja hapa. Ah ah, babe. Uka. Ikaa thĩ Sikati hapo. karibu na yeye. Keti pale basi. Unajua babe amenichapa. Uka, ikaa thĩ Ni mara hapo. ngapi? Keti hapa. Mami ndĩrakũmenya nĩ ndwĩ thĩna. Ndakora agĩcorora indo ciakwa ambe gũcoraga mĩtharaba akĩroraga ũguo akĩroraga ũguo akĩroraga. Kaĩ thĩna thĩna wa gũcorora ũkarigwo. Acoke akanjĩta ngui. Nĩma. Nĩma. Babe. Nĩ ngũiguĩte nginya pressure ya haba ta ngũmũringa tondũ nĩ ahũra babe. Unamenya ũrĩa ndukumanĩtie gũkũ. Ũramũgũtha? Babe, ebu angalia. Ebu angalia hizi ni kucha Mami, zake. nĩ mĩtugo ya mũthemba Rora, ũrĩkũ, mami? ĩno ti thakame babe. Mami nĩ mũtuga nĩguo ũtuĩkire vampire gũtirĩ ũgitanga thakame cia andũ gũkũ mami. Ndĩrakũria. Na nĩ Bible ngũthomaga babe, thi Bible ĩno ndamĩkora haha ũguo. Ũgathome yaku. Ndĩrona atĩ mami nĩ roho ũrĩkũ ũcio arakwarĩria akwĩra ũhũre andũ? Nĩ roho mũtheru kana nĩ roho wĩna Amenichapa gĩko? babe. Eh? Mami, ũcio nĩ roho mũtheru kana nĩ roho wĩna gĩko? Mami, Sababu ya kusoma Bible. nyamaza. Ndĩrona atĩ morutani andũ kũthoma Bible na ũkaiandĩkĩtwo na language ĩrĩkũ ĩyo ũtarenda mũndũ athome? Ndauga atĩrĩrĩ, na ndauga ũũ na ndauga ũũ, nĩ ndanoga. Na ndĩ mũnogu. Wanoga Na nĩkĩ? nĩ ndanoga. Nĩguo mami, ndĩ mũnogu na nĩ ndanoga na ndĩ mũnogu. Na nyũmba ĩno mami kuma ũmũthĩ ndĩrĩmĩikaraga rĩngĩ. Good. Na nĩ kũinũka kũinũka mami, ũtũtige gũkũ na thayũ ũrĩa tũikaraga naguo gũkũ ũguo. Ndehe Nĩ bag kũinũka yake. kũinũka. Nilete bag. Ilete hiyo bag. We. Mami nĩ kũinũka kũinũka we. Nĩ ũgũtũtigithia gũkũ ũguo, nĩ ũgũtũtigithia. Mũndũ no ũtukũ nĩgetha Nĩ ũkũthiĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ. nĩ ũkũthiĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũcio mũkonyo rĩ ũgũthetheũka gũthetheũka gũthetheũka. Mathĩna thĩna nĩ ũthetheũke mami, no atĩ kũinũka nĩ ũrĩinũka. Enda home unaenda home. You are going home. You are going home. Home nĩ gwanyu. Nĩ gwaku, nĩ gwaku nĩkuo ũracoka. Nyũmba yaku ithe nyũmba yaku kũrĩa ũguo mũciĩ. Kũu nĩkuo ũrathiĩ mami. Na ndĩkwenda kũmenya maũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ mami. Na wona wathaka mami ndĩragũtũmĩra nginya ciringi ona ĩmwe yakwa we mami. Ndũragia we nĩwe ũndũrĩirie. Ndĩgũcoka We nĩwe gũgũtũmagĩra. ũndũrĩire. We nĩwe Ndĩgũcoka ũndũrĩire. gũgũtũmagĩra mami. Kuma nginya nginya ũkĩmire kũmiria nĩwe ũndarĩaga. Ndũkambe. Gũtingĩtuĩka atĩ mbingo ciothe mami gũkũ ũguo no inegene no inegene no inegene. Ũka ũkoma kwene itĩ-inĩ. Kĩndũ na gĩtĩ gĩaku kĩrĩte ũkome gwaku mami. Gĩkĩ gĩkombe gĩake na kamũiko karĩa atũraga aihũraga nako nginya ngima. Icio indo ciake. Ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ mami gũkũ ngakorwo ngĩbũra nginya andũ makwa mami? Umenoa. Ni saa ngapi saa hizi? Nĩ thinacara na nuthu nĩguo? Ndũgũthiĩ kũndũ athiĩ thaa ici. No rũciũ kĩroko kĩndũ kĩa mbere ũgĩũkĩra ndũkanyua cai gũkũ. Ũkanyua gwaku Babe, nyũmba. babe. Ni nitalala gũkũ. Sidhani kwa hii nyumba babe kama haendi. Mami ndũgĩũkire kũrĩ nawe. Ndũkwĩre athiĩ. We nĩwe ũrathiĩ. We nĩwe ũrathiĩ. Babe analala huku. We Babe, nĩwe analala ũrenda. huku. Nyamaza. Hebu kaa chini. Waruta bagi ndũndume ũthiĩ. Babe unaniambia ni nyamaze unajua Kaa atanichapa na chini. ni mara Kaa ngapi? chini. Nimekwambia ukae chini. Nimesema ukae chini. Nataka kusimama. Rose ndaiga wikare thi. Nduga wikare thi. Nimesema ukae chini Rose. Mami ndauga atiriri ni kwinuka ũriinũka. Nĩigua na ndikwenda kũmenya no atĩ kũinũka nĩkuo ũrĩinũka. Babe, naweza ita cab. Si late. Niĩ ona ndĩrauga atĩrĩrĩ. Teta bũrĩa mũcwe ũmwĩragĩre amũgĩre na taxi yake. Niĩ ona ndauga atĩrĩrĩ. Niĩ ona ndiuma na ũru mwanake mũirĩtu ũyũ nĩwe wanjikirie ciugo. Nĩwe woka. Mike gũkũ mũgĩtũraga mũikaragĩria ciugo mũikaragĩria ciugo mami. Atĩrĩrĩ, ũkwenda mũirĩtu ũcio aninge na gĩtĩ ngireki. Akũringana gĩtĩ kĩrĩkũ mami? Aninge ngireki. Gĩtĩ kĩrĩkũ? Mam, gĩtĩ kĩrĩkũ? Gĩtĩ kĩrĩkũ Nĩngũhutĩtie. waninga na- Aria ũconore, aria ũconore Ngai ũrĩa ũhoyaga. Rĩu rĩ, gĩtĩ gĩkĩ ti kĩo waninga. Mũconore, conora Ngai ũrĩa Kahuti haha, ũhoyaga. ona niĩ nĩũkũthugua. Conora Ngai ũrĩa ũhoyaga. Nĩũkũthugua haha. Mami Conora mami Ngai mami ũrĩa mami mami ũhoyaga. ni ndĩ mũnogu na ndĩgũtũra koguo ndakaraga njiraga ngoro njiguaga ũru. Niĩ we nĩngũkwĩnyihĩria. Nĩ kũthiĩ kũthiĩ mami. Niĩ Nĩ nĩngũkwĩnyihĩria. kũthiĩ kũthiĩ. Nĩwaconora Ngai Nĩ ũrĩa kũthiĩ kũthiĩ. ũhoyaga. Niĩ nĩngũkwĩnyihĩria ngũkwĩnyihagĩria we. We nĩ Asa mami nĩ ũkũinũka. Eh. Mami nĩ ũkũinũka. Kũinũka nĩkuo nĩ ũrĩinũka. Kwenda home unaenda home. Rũciũ kĩroko ũndũ wa mbere mami nĩ gũkĩra kwĩthamba kũnyua cai kumĩra. Rĩu nĩũĩ nĩ maitũ ũrarĩrio. Matina thĩna kwanja nĩ tũrenda kwamba kũthiĩ kũthiĩ kũndũ mĩthenya ĩrĩ ĩthatũ. Ũngĩigua ndirĩ ho, Hello? ũngĩigua ndirĩ ho rĩ, no ũrĩrio nĩ niĩ. Iya. Mũcoe, Tiga kũni guilt trip mami. unaweza kuja? Iya. Ah, Uko? mwanake rũciũ kĩroko ũndũ wa mbere. Haunisaidii sasa akimshwe, nilikuwa nakuhitaji saa hizi. Kesho asubuhi the first thing. Ni nginya ũrĩa ndarũĩra nguo babe. Kesho asubuhi the Rũciũ first asubuhi, thing. kwani ni hiyo cab peke yake babe? Kesho asubuhi the Kwani first ni thing. beshte yako peke You are yake going. naweza mpeleka nyumbani? You are going. Rĩrĩa tu. Babe, hata kama ni chopa naweza enda nayo. I don't care hata kama utatumia pesa ngapi sasa. Rĩrĩa tu. Mami nĩ atĩ kwinũka ũrinũka ndĩ mũnogu. Ndĩraigua ndĩ Ici mũnogu. tiguo ĩno tiguo wandarũrĩra. Ĩno, ĩno. No menye ũrĩa ndungumanĩtie gũkũ babe. Kuma wakire I mami. wish nyumba ingekuwa Kuma na wakire mami. Arauga nĩ ndamũringa na Kairĩtu gĩtĩ. gaka wandibania abathĩ mandaringwo kĩongo ndaigua ta gĩgwatũka. Nĩũkwenda rĩu ngũribanie. Babe, unajua We, we Rose we nawe we. I'm sorry babe, I'm sorry. Tiga reke acokere ũrĩa eka. Huh. Reke acokere ũrĩa eka. Babe, Ndĩrauga the last atĩrĩrĩ. thing I'll do ni kugonga mama yako na siwezi fanya hivyo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ Rose na wĩikare thĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ mami na ndikwenda maũndũ maingĩ na ndikwenda ndui kana ndui kana ndui kana ndui. Rũciũ kĩroko nĩ ũrĩinũka. Babe. My word is final. Mũirĩtu ũyũ anyi- My word is final. Tiga gũtirĩ ũkĩtetera ũguo. My word is final. Ndĩmũkuona ngu. Wona wangua wanjiga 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 wangua na mũgongo wanjiga ũkua nĩ ngui. So babe analala huko. Wewe unike wewe unike maji kwa bucket. Ya shower. Ndĩthambe. Ndĩmũikaria hapo kwenye mũkĩra tondũ nĩmwatuĩkire andũ ma wrestling. Hingo ciothe no kũrũa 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 kũrũa. Eh? Babe, ngoja. Mũtuĩkĩte andũ ma wrestling gũkũ ũguo. Tũmwĩroragĩra gũkũ ũguo nĩ neighbors Koguo mũkĩrũa. gũtirĩ na ngari ĩngĩ Mami. ĩngĩmũinũkia. Gũtirĩ ngari Na ĩngĩ Rosie. ĩngĩmũinũkia. Ndutiga gũtirĩ ũkĩni guilt trip thiĩ ũthiĩ ũke ndakwĩra. Nĩmwandakaria. Go and warm for me water. Nawe wĩbarĩrie. Ona nkuinũkie. The better. Yeah. Ndaigua ndokinywo. Ĩĩ. Gwĩka maitũ guo. Yeah. Atĩ kairĩtu gagetĩkĩrio kanure kanure. Mwenda kuna ngametha gũkũ ũguo. Ũkahe mũtumia waku rũtha. Mũthũkĩrie buro Ambe, ambe. mũkĩgũithania gũkũ ũguo. Amba ũrĩa amba ũrĩa. Mũthũkĩrie nginya rũthingo. Nawe rĩrĩa Mũkĩgũithania ngakua gũkũ ũguo rĩ, ũguo. mathiko makwa mũtigoke. Yeah. Ndĩbatara mathiko ni. Rekei ngathikwo nĩ mũingĩ. Ĩĩ mami. Kethikwo nĩ mũingĩ. Ndũhiũkire mũno. Mũtumia atuĩka atĩ rĩu atũma. Mami tiga gũtinda ũgĩka tiga gũtinda ũgĩtetera bau ũguo na nĩ njũĩ we nĩ ũrathũkangia Ndiretetera na maũndũ. ndigwĩtetera. We nĩ ũrathũkangia maũndũ mami. Unaharibu maneno. Ndiraharibu tondũ ũrĩa ũtaranyenda gũkũ nĩwe ũrenda Yeah. gũkua maũndũ mothe. Mũndũ ategũkwenda gũtĩ ũndũ atangĩgwĩka. Na gũtĩ ũndũ atangĩigua. Nĩkauge ta rĩu tondũ ko noko nĩko mũtumia waku rĩ, kau noko ũngĩigua rĩ, nĩ wega rathimwo. Narĩ korwo nĩ ndoĩ ũgĩũka mũthenya wa mbere. Ũngĩacokeirio hapo mũrango. Narĩ korwo nĩ ndoĩ ũkĩgũra kairĩtu kau. Narĩ korwo tiga Nĩ ndũngĩnduĩra matua makwa mami ndũngĩnduĩra matua. Ah, tiga tiga kũnogithia kĩo. Ndũngĩnduĩra Wacha matua. kunichokesha kichwa. Ah, mami onawe nĩ ũngĩtagia Ndamenya mũno. nĩworire njĩra ũingĩrire rũĩ ku ũgĩtirima ithiga ku. Wathiĩ kũ? Unaenda wapi? Nĩwona maũndũ maku ũrarĩ ũkũ maũndũ moru moru ta kĩ? Yathiĩ akaguragurũke kwao. Hebu usirudi hapa. Mami mari maũndũ marĩkũ rĩu ũrandebera gũkũ gwakwa mami? Ũrakorire mũciĩ wakwa ũrũgamĩte thaa ici ũunangĩte kũunanga ta tũcang'i ũkawĩkĩra riko. Reke athiĩ akagurũke kwao. Athiĩ akagurũke kwa mami. Nĩ nyina aramĩ. Nĩ ũrethikĩrĩria mami? Ũguo nginya ũguo ũraria? Kuja ukae hapa. No, if you listen to me, come and sit down here. Babe, you can't leave me. You can't just leave. You can't just leave. Where's niacha? Babe, come on. Mami. You can't just leave. Okay. You can't just leave me like that. Stay back. No way. Hapana. Babe, come on. We've built this for so long. 4 years. No, let's go. Let's go. Let's go. Mami, nĩ kwinũka ũrinũka ĩ? Nĩ kwinũka ũrinũka, nĩ kuma ũruma gũkũ ũguo. Say I'm sorry, babe. Hata kile rita rĩa mbere Come on. kũhũra. This is not the first time. Babe, tafadhali. You've built this for so long. Come on. Come on. Come on. Twende huko. Twende huko. No, don't get tired. Come on. Sikiza baby. Babe, nisikize, niangalie. Acha kulia. Ninajua you're tired. Come on, it's okay. Sasa nataka akikuja hata akwambie nini ama nini, usikasirike. Usifrown. Usikasirike, usisikie vibaya. Hata akikuja akwambie nini ama nini ama nini. You just give her. Ona agionaga ni uhiukagirwo. Mimi nihiukagirwo. By the way, sasa una expect mimi aje? For example nakuja nasema ati sausage ni cia diamond sure. Ni niguo ndakuria atĩrĩrĩ we mwega. Na wewe unahiukirwo. Sasa siwezi kasirika sana juu ni mama yangu either way. And that is how she is. Lakini hizi stories zake ni ndio kulala. May God help us. By the way, hii inahitaji intervention. May God help us because yeah, ni kweli amekuwa too much. Na mi I've really been trying. Lakini imagine mi ile kitu nasemanga jua kigira mwendo hayo gikomera mwendo. Hivyo by the end nimefanya. Nishikoretwo shikiumagirira muno. Nasha nikwambia unaona mama. Unaona kwa M soft ya hugo. Nikiwa mtoto alikuwa ananilima. Kai kai kai. Hau niho hatumaga nginya ndimwende. Nĩ kwĩ ngo nginya ari anumĩte. Nĩ ngona nginya kĩrĩma gĩa kũma mũgongo. Ah, nĩ kĩ wekĩte? Tũtimenanĩte mam. Hatuthengere. Twambe twararie na maitũ ao. This is girl talk. It is okay. I hope it's a good talk. Na ndakena muno nĩ kwaria na nĩ tondũ ndũrĩ waria na niĩ rĩngĩ ta mwana waku. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, mũtingĩtua gũtũraga nyũmba ĩno yothe na gũtirĩ kana nyonaga mũgĩko. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũsisitiza. Twacoka mama. Waigua? Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtũra gũkũ. Mũndũ awonaga mũciĩ nĩ ũndũ wa ũciari. Gũkũ ũtarĩ mũciaro, you are not part of that. Ndũkananyita. Ũndũ wa kerĩ, anyita. Ũndũ wa kerĩ, ũhoro wa gũikara ũrĩ nyũmba mĩeri ĩrĩ ĩngĩ ĩtatũ, gũkũ ndĩroka gũkũruta tarĩ tu. Anyita. Hau mam nĩ twagĩrĩire na Waigwa na tũkiuga rĩrĩa Mũndũ mũrũme tiwe tũkaria. ũbangaga family, family planning. Mũtumia nĩwe ũbangaga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩmenya nake kana Waigwa ti mwana arĩ naguo nake ndarenda kũgĩa mwana nawe. Nawe no ũri mũno ũrĩ. Nĩ twarĩrĩirie ona nĩ ndamũrequestire ngĩmwĩra tondũ Thikĩrĩria. Ta thikĩrĩria. itakĩrĩkĩtie masters Nĩndĩraciarwo mũciĩ ũyũ. Na ndirarega mam. Nĩndĩraciarwo mũciĩ Nĩ ũyũ. ndirarega gũgũciara no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mam. Macuka ũgũtarũranga mĩaka ĩigana? Rĩu nĩ mĩaka ĩyo. Nĩguo we ũrĩa ũnjaragĩria mam, no niĩ ndarakara rĩ, ndaria kaũndũ ndangĩhota gũcoka. Bangĩra tũmoko, ti ũtinda ũkĩmbangĩra tũmoko. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũkũ kwaga mwana, I know you are an opportunist, nĩ tũindo wonete twa Waigwa. Nĩ tũindo wonete gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no ũkĩona mwanake mũrũngarũ. Ona ti ngĩgĩciarĩte na ihenya nĩgetha indo cithiĩ nginya kũrĩ Rĩu mwana. no kũrita ũrĩ mũkĩgu. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ona Waigwa angiuga atĩ nĩarahikania rĩu ona tondũ nĩaranjĩraga mũthenya ũngĩ, we nĩaraigua ta akũhikania rĩ, tondũ nĩmwagĩte mwana rĩ. Mam. Ndĩramwĩrire nĩngũhĩtũkĩtie tondũ mũciĩ rĩ, mũciĩ ũtarĩ na ciana rĩ, mũciĩ ũcio ti nĩ wake. Atĩrĩrĩ mam. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkie kana ũrege, Waigwa nĩtũbangĩte nake na nĩarebanga ũrĩa ekũthiĩ kũracĩria ũcio. Koguo akorwo nĩ ũraciara rĩ, ũmũciarĩre. Mũndũ mũrũme ona angĩkwĩra atĩ ndarenda mwana, anjĩra kũu na kũu nja ona ciana igĩthaka, arĩũka agakwĩra we ndarenda. Nĩthikĩrĩrie mam, ti atĩ niĩ atarenda mwana, ndigĩtie mĩaka ĩrĩ. Tũkiuga atĩrĩrĩ, tũkiuga Ndiũka atĩrĩrĩ, nĩkagirie na nja. Ndũgĩthikĩrĩrie mam, ũhoro wa kũrera mwana na gũthoma rĩ, it is very tedious. Ngĩona nĩgetha rĩrĩ ndĩkie gũthoma. Kaĩ niĩ ndĩtamarerire? We nĩme noguo nĩguo wendire maica maku maikare, but I want to my life, I want it to be different. Ũrĩa itagũkĩnda nĩ atĩrĩrĩ, na ndĩraria with due respect Hau na hatirĩ na na humility. Marĩ hau hatirĩ na humility. Ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ wakĩria mĩeri ĩrĩ itaiguĩte kwĩna kau rĩ, count yourself out. Tondũ niĩ ndingĩgĩtũra gwakwa atumia atekagĩrwo nĩ itũra itũra itũra. Aca, Atĩ niĩ aca. na ndĩna ma ona kũrĩ mũndũ ũrerire mũtumia mũtumia ũngĩ maitũguo araugire atĩ nĩ wakũrirwo nĩ ũngũ gũtirĩ hĩndĩ ũgaciara. Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda kũmenya. Koguo icio nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkĩrĩ na nyũngũ rĩ, ũgũkĩaga kwĩra mũndũ mũthuri waku atĩ mũikĩikare mũikĩikare atĩa? Utamwambia. Ma, ndeto ici nĩ tũkwaria na Waigwa tondũ nĩye twathirire nake. And And I am happy with my husband. Na Na mam, kũrĩ ũndũ niĩ njĩtĩkĩtie. Thikĩrĩria ũkĩmũgarũrĩria kanua. You know in yourself gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ haha. Nĩ mũhanguru ũrĩ handũ haha. Gũtirĩ mwana ũkagĩa mwana. Mwana nĩwe gĩkeno. Mwana nĩwe gĩkeno. Rĩu rĩ, mũndũ ũtarĩ na mwana na atarĩ na hope ya mwana rĩ, nĩwe ũconvincaga Ona andũ makĩadoptaga ciana. One. People are doing that all over. Kwĩra atĩrĩrĩ, gwakwa gũtikwenda tũmwana, gũkũ gũgũciarwo nĩ thakame yaku. Niĩ ndinarega gũciara mam, but you cannot change. Aca, ũbangĩra. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakome mĩeri ĩyo. No nginya twarie na Waigwa nĩwe mũthuri wakwa. Waigwa nĩ aretĩkĩra rĩ, I don't see the reason why we should not agree. Nĩ acio maikaraga thĩ makaria. What is wrong with this lady? God, I'm wondering. Ngoja, ngoja, ngoja nikukula. Eh. Roho ameongeza. Nakua. Ĩno nyũmba rĩu ti ya kawaida anymore. Ĩno ĩgũtuĩka rĩu ta kanitha, nyũmba ya revival, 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 revival. Atĩ wothe mami? Ĩĩ, ĩgũtuĩka ta kanitha revival. Ndũĩ? Nyũmba ĩno. Ĩrĩkũ? Hmm? Nĩ gũkũ tu. Revival in? Revival ndiakuelewa. Na prayer warriors. Nilikuwa hata nimekumbushwa na roho wako njiani. Okay, nakuuliza aje. Eh, Ati nyumba ĩno gũtuĩka kĩ? nĩ ta revival. Revival ya kĩ? Nĩ ta kanitha. Alafu prayer warriors meka atĩa? Rĩu ndĩna prayer warriors 23. 20? Bili nĩ maroka. Kũ? Me njĩra. Kũ? Tutakaa huku. Wapi? Tuta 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 tuta. Eh, yes, yes, yes. Mnakaa wapi? Hebu tabe tabe Huku, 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 huku. Kũ? Huku. Nyumba ĩrĩkũ? Huku. Nyumba ĩrĩkũ? Lazima mtaombewa. Nakuuliza nyumba gani mam? Lazima mtaombewa. Hatutaki maombi. Halo. Aya, eh. Mumefika wapi? Eh, nilikuwa nawaambia mkifika hapa kwenye hiyo kimti kubwa. Na hata hakuwa amesema kuna watu wanakuja. Si hapa kuna njia tatu. Hii njia ya mwena wa Soto. Muingire na muingire muingire. Mukinye handu hena gate nene ya green. Wena karendi bandu mena-inĩ. Ĩĩ. Ona mwakinya hau mũthigari ũcio wĩrũgamithĩtie hau rĩ, kwamba awaondokee njia. Amen, amen. Thank you, thank you. Revival tuna revive. Ĩĩ. Wanakuja they are 23. Na niĩ andũ tige ngwĩre ĩno ti nyũmba ya Ngai atĩ o mũndũ eciria oka gũka goka. Number 2, andũ 23 moka rĩ marĩkomaga kũ? Roho ona ndabataraga gĩtanda. Ndabatara gĩtanda nĩguo atĩiguaga toro. Huku chini. Chini wapi? Gũkũ mekũiyũra in fact, Ah, marĩrĩaga andũ ĩ. haha ona andũ igana ona matirabatara matirabatara irio. Mũtirabatara irio to ah sama mi ah ah ndũrĩbangaga maũndũ maku mami ũgeka atĩ ũgatuigĩrĩra mĩrigo ya andũ gũkũ ũguo. Prayer warriors ma andũ. Tiga gũcoka kwa wainga mwana. Alafu mami nona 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 maũndũ megu maku ithuĩ tũrarĩa mboco ũrarĩa nyama maũndũ macio maku mami. Ni no nginya ngai niĩ ndamwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩaga tiga mbũkũ. Rĩu mami ũrenda andũ acio maku moke mauge matirĩaga mboco na mũtumagũragĩra nyama o mũthenya. Ndauga atĩrĩ, Mbia yumaga kũ mami? ĩno nĩ nyama kana nĩ mbũkũ? Ũkĩrĩa ĩgakorwo ĩti nyama. No ma'am, I won't allow that. Ona kĩũria babe nĩ atĩrĩrĩ, wangĩkorwo nĩ acio marahũra thimũ rĩ, ti kaba tũkĩhang'e ha matũthondeke harĩa ũguo. Ĩni matiũkomaga nja mami. Harĩa. Ona ngari ngari ĩtĩkomaga nja. Mbere ya arata akwa. Tigũgũconora mami. Marauga Andũ 23 ma. Acio nĩ andũ mangĩhoya gũkũ kure mbura thĩinĩ. Tũtikwenda yure. Tũtikwenda yure. Tuna rũĩ gũkũ na kĩthima. Ayo na mami nĩ ũrawe. Tũna tũbĩtĩria ũtamenya. Unatukosea. Ni rĩrĩa mũkamenya. Andũ 23 mami rĩu. Alafu rĩu Ndakwambia matirĩ na thĩna acio na megũka marĩ icuka. gũtigũka gũkũ matiroka. Ruo nĩno nĩ Huko gũkorwo ya nĩ nyũmba kuji. itũ. Now is this Nĩguo ĩno ĩtuĩkire kanitha mami. Halo. Ate? Ate roho, roho arega. Kuna isikuharibie. Ĩ, atĩ mwanake wakwa ngoro yakwa nĩ njirũ. Ũngĩona roho onete nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ, roho nĩ atĩria. Eh. Yes. Ehe. Rũciũ kĩroko ngũrara keca ũmũthĩ nginya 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 maũndũ macio mothe mahingũke. Ona ndikũrĩa rĩngĩ ona hwainĩ ndikũrĩa. I'll pray. Eh. Haya. Yes, the Roho speaks. Mtumia akiona niwe Mungu. Aombewe sana. Maracambia kũndũ kũrĩa mena gũka gwikaraga. Kaĩ me andũ ma mĩthemba, kaĩ me magũrũ kũ. Kesho asubuhi saa mbili. Wapi huku? Sawa. Mwana roho nĩ arakuona nginya thĩinĩ. Akona atĩa? Atĩ wewe na ngoro njirũ. Mabe ngoro yakwa nĩ ndune mami. Na Ĩ gwetha thakame nginya ona gũtĩ we mami gũtĩ gũtĩ matiroka gũkũ ũguo. Gũkũ matiroka. Wona ũrĩa ũranuma nginya ona nyama ĩkagwa. Rekie gwe no gũkũ matiroka. Akagwĩre. Gũkũ nĩ tũrahoya. Huku huku lazima kuchange. Kai mami. Mama andũ 23 no maikarire. 23 marikara kũ? Githĩ mambe hema kana maikarage barabara? Kũrĩa Kũrĩa harĩa garage. Gũkũ nĩ kuo roho makĩire hema. Ah, mami gũtirĩ maũndũ ta macio mara happen thĩinĩ wa nyũmba. Gũtirĩ mũndũ aroka gũkũ ũguo. Wanyi thaa igĩrĩ, thaa ici thaa igĩrĩ rũciũ ngakorwo mbingĩte ĩno nyũmba. Aya. Ĩno ndũĩ ndũĩ no ũhinge na Sabina wone roho nĩ ahingũra mũrango. Ayo, wakwa ndingĩhota, mũrango wakwa nĩ wa cuma, ndingĩhota kũhingũra. Kaĩ wĩ mũkĩgu. Ndĩ na hinya ũcio. Kaĩ wĩ mũkĩgu. Ah, Roho nginya ona arĩ o gũkũ thĩinĩ. Nĩguo aragũthekerera. Nimepotea. Na we tondũ we nĩwe ũthũkĩtie mwanake. mami gũtirĩ ũngĩaga mũtumia wakwa. Ũyũ nĩ andakaria. Gũtũbangĩra gũkũ maũndũ, gũtũbangĩra maũndũ. Nĩ ũkora na mbica cia na macuria gũkũ ũguo? Na prophet Kagure. Nĩ ũkora mbica cia na macuria gũkũ ũguo mami? Aya. Ah, ona rĩmwe nĩ ũrandakaria rĩu. Aigo, hii ni kubwa sana. Rĩu mam nĩ gĩkeno kĩrĩkũ gĩkĩ na rĩu mũtindaga nginya kĩrĩa waigua atindaga akĩnegena hingo ciothe. Nĩ ũtũhĩtĩirie, nĩ ũtũhĩtĩirie. Ũngĩuma gũkũ Karĩ wa- mahoya wa- marĩkũ macio? Kwanza ex waku nĩ mwega gũkĩra ũyũ. Ex wakwa nĩ ũrĩkũ? Wa mũyũ. Irimũ. Na kaba wĩirimũ angĩokire gũkũ. Wa ũrĩa wendagia kĩrabu mam. Ona ti kaba ũcio wendagia kĩrabu ũkĩra we mũhonoku ngoma. Hello. Wanyuma naku? Morning. I'm well. Ah ah. Please. Kaĩ wari ũcoke? Please. Reke ngũtarĩrie tu. Ũndarĩrie kĩ? No, no, please, Kaure. Nĩkĩ gĩa kũ explain no? Reke njikare thĩ tu. Please. Ndũgecirie ndĩ na gĩkeno ngĩũka gũkwĩra. Ah ah. Ta njĩra atĩrĩrĩ Wandahuhu. No wĩke campaign ya gũthurwo gĩtĩ mwaka mũgima ũrĩte gwaku ũcoke bado ũke ũke uge it's okay. I know. Ũraraga ũraraga gĩthurano ũnyuaga gĩthurano ona kĩ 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 Wandahuhu gũtirĩ ũndũ itoĩ wathire ũkĩũmbana ũkĩũmba kairĩtu kerũ kũngĩra kathaka kũngĩra kĩ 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 ĩ nĩgetha wagĩthurwo wone mũndũ wa kũrĩaga mbeca ona ona kũrĩa tumĩte ah ona kũrĩa tumĩte Wandahuhu ariganĩrwo. Ngoja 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 Wandahuhu ariganĩrwo atĩ twakũra nawe ũguo nyũmba twaka nawe ndagũkorire wĩ wa cati ĩmwe Wandahuhu nĩ ni ndahũraga cati ngaribariba ũguo nĩgetha wone gĩa gwĩkĩra no rĩu tondũ nĩ wagĩa mbeca na nĩ twagĩa mbeca wethe andũ a kwetha nao rĩu Atĩrĩrĩ, Kagure. ndũrĩ Mama, gĩtĩ look at Wandahuhu my eyes. andorkia ndũrĩ mbeca na ndũrĩ gĩtĩ Nĩ rĩrĩ, just he kaũndũ ndĩrenda ũ understand. Please. Ndĩna mahĩtia piũ piũ na ndiramenya what to do. Ona ndiũĩ. I don't know whether even to tell you sorry. Sorry can never be sorry nĩ ndawa sorry no Niĩ- ĩkoreti maũndũ marĩa mothe wĩkĩte Kũhĩngĩcwo kũrĩa ndahĩngĩcwo nĩ life. wachana na life rĩu ya kũhĩngĩca ya kũnina rĩ kwa mũka mũkũrũ rĩ ũcokagwo na maithori never Niĩ ona ndĩrahoya niĩ ona ona ndũkae forgive no ũthikĩrĩrie tu. Just don't even forgive me. Ũthikĩrĩrie tu please. Ũthikĩrĩrie ũigue ũigue ma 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 Mwaka ma. mũgima? Ngĩkwĩra ũrĩa gwathire. Mwaka mũgima He mwena ũtoĩ wakwa. He mwena ũtoĩ wakwa. Ĩ, njĩra. Na he mwena ũĩ. Njĩra. Na mwena ũrĩa ũtoĩ rĩ, nĩguo ndĩrenda gũgũtarĩria, nĩguo ũnduĩre na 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 kĩndũ ũramenya. Because mama ndekire ta mũndũ. Ndiĩ ona ndĩrerera ũguo mangenyarara. I hate myself. Niĩ ona tiga nĩ ũrĩa ndĩromĩrĩirie, ndĩromĩrĩirie biũ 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 nginya nĩ pastor. Nĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ kanitha by the way. Niĩ ona ũngĩthiĩ ona korwo nĩ matu-inĩ ũrathiĩ Wandahuni I cannot deal with you again. Niĩ Mwaka actually- mũgima wandigĩire ũ No, no, no. Let me tell you. Uliniachia Niĩ- nani? Niĩ what I'm going through. Niĩ ona ndĩrecirĩtie kwĩyũraga. Kuba Ndiĩ ndĩrecirĩtie either atĩrĩrĩ you are we wĩ candidate ya gũkua wenda gũkua I kua know. ndĩrenda gũkũria I atĩrĩrĩ know. Ũrĩa ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ muoyo. I know. ona ndiũĩ njikaranĩtie nawe Please. Ah, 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 ona ndiũĩ njikaranĩtie nawe gĩtĩ gĩkĩ Ndakwĩra gĩa atĩrĩrĩ, ndakwĩra ũndũ ũmwe tu. Ĩ? rĩu woka na bagi Bagi rĩ, no rĩrĩ, no tũ Tũindo tũnini tũrĩa ndĩracabĩnjire, everything else is gone. Ona Gũtirĩ kaba ũngĩra- kĩndũ ona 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 ti kĩmwe. kaba ũngĩrathiĩte onawe. Ithuĩ ndiathiĩte Me, I was na ngari. comfortable now without you. I had a car, I had everything, but now I don't have anything. Nĩ maragĩrire ngari ya mũico. Eh? Ngari ya mũico nĩ maragĩrire, ndĩrathiĩ magũrũ ta nyamũ. But I don't But the mind. thing is, kaba njikari itarĩ na indo na itarĩ na mũndũ ũrĩa ũrani stress. Tamenya nĩguo ndĩraugire, mama, mama, niĩ hunjĩirio na nganyita kĩndũ kĩmwe tu, the Mwathani life ĩrĩa agocwo. ndĩ nayo. Na ndũngĩigua thithi ũkiuga Ũrĩa ndĩ naguo nĩ enough ma, if only I have you back. I don't want. Ndĩrenda gũkũbe kairĩtu kau. Kau gatarĩ na mĩgũtha ta kagũre. Kau gatarĩ na raini ta kagũre. Kau Who gatarĩ. is she? Who is she? Who is she? She's a demon. She's a demon you didn't know. It was you. Rĩu tondũ nĩ gwathira rĩu nĩ kũmenya kwarĩ demon, kwarĩ kĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiaga ũkamumunya kamumunya ũkamumunya. He kĩndũ kĩmwe kĩragwo, eh? Ũtheri wambagĩrĩria, nduma nĩ wambagĩrĩria, no ũtheri woka nduma nĩ yũraga. And tũtiambagĩrĩria na ũgĩ, but let me tell you, eh? Kagũre. Wanda huwa ikara ta kĩrimũ. If you don't know, angĩkorwo ndũĩ kũrĩa umĩte ona kũrĩa ũrathiĩ ndũĩ. Ii, Na mũndũ tiga kũnjĩra ĩĩ. Mũndũ warĩ mũgĩ rĩu ngahiana ta mũndũ mũkĩgu biũ, ngahiana biũ biũ ta kĩndũ. Kĩrĩa warĩire ndwarĩire. I don't know. Ndiĩ ndiũ kana nĩkoragwo ndĩrarogetwo. Ndiĩ tamenya mama makagũre. Ndiĩ ndĩracokire ũguo ndĩronire tarĩ kĩndũ kĩahingũka. Ndĩrona where my life is at the moment. Rĩu kĩreke ngwĩre. I don't ndiĩ ndiũĩ kana ona nĩ ngũbatiĩ wandahu. Ona ndũkanye ona Wanda ndũkananyende. I regret it. Wandahu mwana. I'm not worth it. I'm not worthy of your love. Wairimũ arĩ nyũmba ĩno university nĩ ĩraremire ũthiĩte ũgeke campaign na ũkaigwo nĩ mũndũ mũka kaba njikare ndĩrabocirwo kwendia tũbũri twakwa niĩ karĩmba yakwa makĩgĩra ngari ya mũico mwana arĩ nyũmba. Who are you for? What are you for? Niĩ ndĩrecirĩtie kũnyua ndawa. Niĩ ona kaba ingĩagũthika. Ndĩracoka ndĩrona the pain it will cause you ũtamenyete what the truth atĩ ngoro yakwa Rĩu still takĩhete the truth ĩyo njigĩte truth my ya heart still loves you so much. You are still that special woman I met 20 years ago. A very, very beautiful woman. Hey, And that's sweetheart. Wow. Wow. How are you doing? Hi. Nĩ mũgeni. Rĩu rĩ, I would rather be honest. Niĩ rĩrĩa watuĩkire nĩ wathiĩ nĩ webanga nĩ wathiĩ nĩ wakira gũtirĩ hĩndĩ ũngĩte mũtumia ũmũtigie ũguo ũ expect atĩ atĩ ikaraga wiki Who is he? mwaka. Who is he? Ngwĩciria nĩ Oh. waigua ũrĩa njĩta. I also moved on. It goes without saying. Muthe. What? Kagure, please. Maduka hurt more than that. Jira, he is nobody. Ah, Wakiuga he is not. Kana I kill myself mukionaga inyuĩ rĩ, the two of you. Atĩrĩrĩ. Wa maitho nĩ Ũkĩrĩ wa rũthiomi. Anyway, kũhana atĩa? Kagure, please. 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 Rĩu rĩ, Menya- nĩ atĩ ũngĩnjĩra enough? Miaka ĩrĩa 20 years they can destroy ona just 2, 3 months. Kenya Bethi. Kenya ni harĩ gũkorwo nĩ emotions rĩ. Kenya Bethi hanini. Ndathi nĩ ũgũthiĩ kũnju nĩ ũgũka kũthika. Listen. Nĩ ũra imagine niĩ kĩrĩa ndĩraigua ngoro? Nĩ ũra imagine niĩ ũrĩa ndaiguire ngoro? Ndagĩtigana na ũcio. Just imagine ũgĩũka na mũndũ gũkũ gwakwa. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrarakara tondũ ndĩna mũndũ no we ndũrenda kũmenya kũrĩa ũrarĩ. Rĩu tondũ rĩu niĩ ndakĩrwo nĩ mũndũ rĩu rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩohera ũrĩa ũngĩ rĩ, you are as guilty as I am. Niĩ no ngĩrĩkiririe. Ka tũtangĩkĩohanĩra, we start all over again. Ngai gũtirĩ mehia taohagĩra nani, gũtirĩ mehia itegũkuohera nawe ũnjohere makwa. Are you sure? We move on, please. Wĩre kamũndũ kau gakinya, please, please. We kau gaku nĩ ũgũte. Kau nĩ ndeire already. Bwana, nakukaribisha ukuje kwa hii nyumba ya huyu mama, ukuje kwa hii nyumba kwa kazi yake. Inaonekana kwa kazi yake kuna jicho mbaya, kuna watu wanamuonea wivu sana, na hapo tunajua hiyo ndio maana kazi yake inaenda vibaya. Tunajua wivu inafunga njia, inafunga kila kitu. Wivu ni shetani mbaya sana, na shetani ashindwe Kwa jina la Yesu. Braka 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 braka. Kwa jina la Yesu. Bakurumia geshuguruma. Jara bakurumia geshuguruma. Jara bakurumia geshuguruma. Braka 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 braka. Na shetani ashindwe. Amen. Na riu tuthi gwĩ ciana ciake acio maramwĩguĩra wĩru kanitharĩ na nginya wĩrarĩ nĩo mareguĩra ciana ciake wĩru, makamĩikĩria mĩrimũ, makamaikĩria korogoco na takataka ciothe. Nĩ twairega, nĩ twaciĩra uma uma Uma. takataka uma Uma. takataka uma Uma. Ah, braka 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 braka. Jara bakuruya geshuguruma. Bakaria karasha kabecha. Yes. Hara. Amen. Uma. Amen. Toka. Amen. Toka. Amen. Dada. Asante sana. Ngwĩciria kuma ũmũthĩ wathiĩ wĩra-rĩ waku, wĩra waku nĩũkorwo wĩ mwega, ciana ciaku nĩikorwo i mwega, no reke ngwĩre no nginya wĩtĩkie, faith, Ndetĩkia. imani, tondũ warega gwĩtĩkia Na ndakwĩra gwathiĩ ũguo. Ĩĩ. Mimi nitakununulia friji ile kubwa. Bas, mũtungatĩri wa Ngai no nginya akaretwo, no ndũkagĩe na doubt hata kidogo, wĩtĩkie gwĩtĩkia, nwanyita bau. Tena itheru. Onawe no nginya mwĩtĩkie atĩ maũndũ mama nĩramũbwĩra nĩ makũthiĩ straight, Nĩ magwĩkĩka. tondũ adui atũmagĩra ĩyo doubt gũtura gwĩtĩkia, na nĩguo athiire mũgũnda-rĩ wa Edeni akĩũria Hawa, wĩna ma wĩna ma Ngai no amwĩrie mũtikanarĩe gatunda kau, wĩna ma kweri na nĩguo kaĩ mũrĩo? Nake agĩka atĩa Hawa? Bithi yake ĩkĩthira, akĩambĩrĩria kũ doubt. Hey, wanyita? Tani rĩu. Hello. Usiniambie leo. Asante sana. Lili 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 mchungaji. Sorry. Promotion yangu imekuja. Amen. Abratakara. Amen, amen, amen. Shugara bakachakachakacha. Amen. Jara bakuru geshuguruma. Amen. Jara bakuru geshuguruma. Mũtungatĩri na ndirikana rĩu. Imani. Imani. Mũtigekĩre doubt ta Hawa. Ndĩrenda ũndirikane ona nĩ mũthuri wakwa athire o mwaka mũthiru. Atũraga taũni-inĩ kũthũkũma, ndokaga mũciĩ Ndokaga na mũciĩ. ndatũmaga mbia cia ciana. Rĩu niĩ njikaraga o ũguo njeterere o Ngai. Nawe nakũvoera wĩtĩkie toguo dada ũyũ etĩkia, nwanyita, no nginya wĩtĩkie. No nginya. Tondũ watura gwĩtĩkia nĩ ũkũrĩa itunda rĩrĩa Hawa arĩire. Amen, amen. Nĩ ũkwenda kũrĩa itunda rĩu? Aca, aca. Ũrenda kuona mũthuri waku acokete mũciĩ, mũthondeke mũciĩ waku, na nĩ Oke na mbeca cia gũthomithia ciana. Nĩ ndĩrona mũthuri waku kwĩ mĩtĩ anyitĩtwo nayo, no atĩ mĩtĩ ĩyo ndĩna binya, mĩtĩ ĩyo tũramĩthiria aba ndagĩka ĩno. Amen, amen. Ĩĩ. Amen. Na mũthuri waku nĩ ũkũmuona ndagĩka ĩno. Amen. Ĩĩ. Amen. Bwana Amen. teithia mũndũ mũkoyũ nĩgetha mũthuri wake acoke mũciĩ, macoke mathiĩ na mbere na kwendana na kũthondeka mũciĩ wao. Na kwenda ciana ciao na gugutungatira na gwika maundu monthe maria magirirwe nigetha kieba kiria ai nakio kithire tondu we niwe waugire magekara vamwe na aria othe maramunyita na mandawa cia kuma na kuu na kuu cia kuma Nigeria cia kuma na kuu cia kuma Mombatha na kuu na kuu na kuu ni twairega tumekata na nĩ cia uma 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 braka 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 toka. Amen. Jaraba kururia gĩcukuruba jaraba kururia gĩcukuruba toka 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 mũtumia ũyũ ndegũcoka kũrara kana mbevo ndegũcoka gatinda gakĩgũra duvet ikũmi na mĩrengeti tondũ mũrengeti ũrĩa wake wa mũbere nĩguo mũthuri we nũ ũracoka tondũ nĩnona nĩcio nĩciatinĩka na no nginya athiĩ na mbere na gwĩtĩkia tondũ imani gũtura gwĩtĩkia nĩkĩo kũratũma ũcio mũthuri anyitwe no rĩu wĩtĩkio dada wĩtĩkio waku ũkorwo wĩna vinya mũno nĩgetha acoke yes ona nĩndĩramwona nũ ũratonya matatũ nũ ũraũka nginya ciathĩrĩ ciathira braka braka oh jaraba jaraba kururia gĩcunguruba jaraba kururia gĩcunguruba ta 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 amen amen mutungatĩri wona mũthuri wakwa acoka yes ngakũgũrĩra kĩrĩa ũkanjĩra ona ngorwo nĩ TV ĩrĩa nene nĩyo ngakũgũrĩra na wona acoka no ngakũbũrĩra thimũ ngwĩre tabararia na nyire mutungatĩre tabararia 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 amen amen dada niĩ ona nĩndambĩrĩria gwĩtĩkia tayari no twandetwire ciĩkĩkaba rĩu nĩ ciana ciakwa ciathome nĩ ciana ciakwa nĩ inya gũtĩ mũndũ wanagĩa wĩra erĩtu anake anake nĩ airĩ erĩtu nĩ airĩ gũtĩ mũndũ wanagĩa wĩra rĩu tũtũraga bau tũrũranĩtie rĩu kũrũthomithia ana na makaga mawĩra ndũrona nĩ maũndũ macuku na rĩu nĩndetĩkia nĩndetĩkia mũtungatĩri mboera onani ciana ciakwa igĩe mawĩra bwana nĩnĩrona nĩraroria ngona vau vaina neighbor na neighbor ũcio aina wĩru no wĩru ũcio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa mwongi ũyũ ainaguo wĩru ũcio nĩwathira. Amen. Nĩwathira. Wĩru nĩwathira. Ciana nĩikuona wĩra. Amen. Ciana nĩigũteithia aciari. Ciana nĩigwĩkara wega. Amen. Ĩĩ na wĩru toka. Amen. Toka. Na kũrorua na metho macuku. Metho toka. Kabra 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 kabra. Tara ta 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 ta. Jaraba kururia gĩcunguruma. Kururia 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 kururia. Kururia gĩcunguruma. Kururia gĩcu dada. Nĩatinĩka. Amen. Nĩatinĩka. Amen. Wĩna wĩtĩkio? Ndĩna wĩtĩkio mũno mũno mũno. Ciana ciaku nĩ kuona wĩra. Amen. Ona already no korwo nĩ onu wĩra. Amen. Nao wona magĩa wĩra mũtungatĩri. Already ambĩrĩria gũkena. Ĩtĩkia maĩ na wĩra. Mĩeri 3 kila mmoja. Nĩguo kũrĩcaga mbeca. Atĩ wona. Kĩrute. Rũrĩmĩrĩ rwaku. Tondu maina wĩra. Wĩtĩkio. Nĩmona wĩra. Nĩmona wĩra. Wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Amen. Wĩtĩkio. Amen. Hallelujah. Amen. Daktari munene nĩnacoka rĩngĩ. Nĩndona nĩwacoka rĩngĩ. Ĩĩ na ndawa iria wa mbere cia kũbota mavoya ciarutire wĩra vuvu. Niĩ kũu nĩ niĩ mboyagĩra andũ ndũkandura kũu Morning Glory, Rangi Time Glory, Kĩvwaĩ Glory, Glory ciothe ngoragwo kũu. Agwena. Agwena. Na nĩ nakenire mũno. Maũndũ nĩ mega. Niĩ gũtirĩ mũndũ njindĩte mavoya. Kanitha-rĩ gũtirĩ. No rĩu vai na kaũndũ wa vai. Karĩkũ? Mbia. Tondũ kũu tũvoyagĩra andũ magakwĩra asante sana. Ũguo na njara. Matiraruta mbeca. Matiraruta wanaimũ. Nĩ makũruta. Rĩu nĩrĩ ndũmbe ndawa ĩrĩa magaũkaga ngamavoera makavora mĩrimũ yonthe ngamavoera mageka atĩa ngamavoera ciana ciao igatiga kũthiĩ gwĩ mĩtugo nĩgetha mandutagĩre kĩndũ na rĩu nĩ ndũmbe ndawa nĩgetha makandutagĩra No, kanyamũ no thikĩrĩria. Ndũkareke matige mĩtugo mũno. Ehe. Matiga mĩtugo mũno ndũkaga wĩra. Oh, ĩ, ĩ, ĩ. magatigaga arabu nuthu ũkamba ĩyo ya gũtiga nuthu Magatiga gũtiga magacokera. magacokera Magatiga magacokera. Bas. na kũnyua gatongo makanyua gatongo magatiga magacokera zaidi nĩguo rĩu wona wambe ndawa ĩyo mavoera wana ndĩrona ta ningĩbingũra kanitha yakwa ngatinda ngatinda ngĩvoyagĩra kanitha ciene Acha. Ũkũhingũra kanitha. nienda mbingũre No kanitha nawe kĩrĩa waneo. Rĩu marĩkũrehagĩra nginya ngari. basi makaruta sandaka makaruta fungu la kumi Nĩ ũkũheo nginya ngari. cionthe nginya ngari kwanza we no nginya ngũretere Mercedes Ĩyo nĩ ĩgũka. wona maũndũ magira kanitha ĩrũgame ĩrũgame ũguo we wana ũgekaraga ngoro ngari Andũ andũ matigakũmenyaga Rũgama rũgama rũgama. ũguo. Ĩĩ, wangwana. Nĩ mwaigua? Mũrona atĩa? Ehe. Nĩ hega. Thank you. Oh, but- nĩ natua pau ndagĩtarĩ gũtirĩ tawe muso nĩwĩte ngari ciĩtagwo muso ya mbere nĩwe nganengera ĩĩ nginya wambĩrĩirie wĩra wa kũretagia athũngũ ũkĩmaviraga gũtũmonia mũtitũ wakĩrugaga Harĩ Prado. Prado ũkagwete ũrĩa ũrenda Ĩyo. no nginya no kanitha ĩyo no nginya ĩrũgame Na no twambĩrĩria twambĩrĩria aba kũmavoera ũguo nĩguo ngamaruta kanitha rĩ icio ciĩngĩ wice kwa maĩ agwa kanitha yaku nĩ magũka. Eh, kwa maĩ agwa ĩtagwo atĩrĩrĩ mũthũngũ amĩtaga poaching Rĩu kĩrĩa ngũkũhe rĩ. Nĩgetha moke kanitha. We wambe we ũrehe. Atĩrĩrĩ. Ithe hatirĩ mũthuri wa kanitha. Ithe hatirĩ mũthuri wa kanitha kũu. Athuri mecorĩte kũu. Harĩ ũmwe mũruti wĩra mũno. Na nĩ arĩ mũirĩtu mũthaka mũno. Ũcio nĩwe tũkwenda. Mũrenda mũthuri kana mwarĩ? Mũirĩtu wake. Mũirĩtu wake. Auke mũmũvikie kana mũmwĩke atĩa? Ndiakwenda kũrakaria wara wangwana. Oh, sorry, sorry, sorry wangwana, sorry. Wangwana. Ndiranyita. Pole pole pole. Ndamũkania. Ndiranyita. Nĩ cia andũ makĩenda airĩtu athaka mendaga nĩgetha mama. Ti andũ nĩ wangwana. Oh, sorry, sorry. Oh. Atuĩke mũka wa wangwana. Kũrenda gũthũkia. Atuĩke mũka wa wangwana. Hapana. Ni ndiranyita. Wangwana, pole pole wangwana. Pole pole. Tirakũrakaria wangwana. Pole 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 pole. Mbere mbere ndagĩtarĩ. Tũrenda igongona. Oh. Nĩ mendaga. Na rĩu rĩu ĩ, ui mwakĩũra. Kaina ndi. Ithe tũguo nenda kanitha. Ĩ nĩ ndĩrenda kanitha. Na kanitha ũgĩe na andũ. Ĩ. Rĩu ngamũretere igongona atĩa? We. Na tĩ mbũri atĩ Aca. ngamũhe ngingo. Ndawa ĩrĩa ngũkũhe. Nĩ ũkũhota ya gũkũigua. Rĩu nĩ mũve ndawa ĩyo. Nĩ mũtukanĩrie na gacũrũ kana Ona ndũkamũhe ya kũnyua. Ehe we nĩwe ũkehaka moko. Mũgeithie. Nĩ bake moko nĩ mwĩre ndanda. Mũkethi na njara ciũĩ rĩ. Ndagĩtarĩ. We gũtirĩ ndagĩtarĩ tawe. Gũtirĩ. We nĩwe ndagĩtarĩ wa gĩtĩ kĩa igũrũ biũ. Wona eka ũguo rĩ. Kanitha nĩ ũkũgĩa andũ. Na mbeca nĩ ũkũgĩa. Kanitha nene nene biũ. No ndũkarĩo nĩ Prado. Ĩ Prado. Kũrĩa ngamekaga makagwa. Nĩwona ũguo nerũigue aya icio ndikwaria nĩ ngutũ. No nameka ũguo makagwa pa magucage kũu ũguo mamenyage nĩ mabora. No mbere ya maũndũ macio mothe. Ũcio. Mũirĩtu. Ũcio. Ũcio nĩ mũretete rũciũ ndagĩka ĩno. Ndũkamũrehe gũkũ. Nĩ thiĩ nĩ bake nĩ mũkethie pa Ũrĩa gũgũcoka nĩ mũnyite na njara ciothe. Nĩ agathiĩ aingĩre ngari fulani. No ndagakinya kũrĩa arathiĩ. Mbia nĩcio ndĩrenda. Niĩ ndĩrenda mbia. Wa kũrĩa ciauma irokuma na Ĩĩ wakona. Mahora mũhũri. No nawe. Wona waga gwĩka ũguo. Ai, tiga kũgweta bau abai, tiga kũgweta bau. Niĩ ndona ngwathĩkagĩra. Kwĩ mũndũ ũkwathĩkĩrĩte tani? Ngwathĩkĩrĩte mũno na nĩkĩo nginya ũmũthĩ andũ a kanitha wana meciragia nĩ niĩ ngoragwo na bunguro cia ikenero. Ĩĩ. Tĩkũ. Ikenero heaven. Ikenero. Ĩĩ nĩguo meciragia nĩ ũrĩa mboyaga. Githĩ ndwambere ndawa ya maboya na ninekire ũrĩa wambĩrire. Meciragia kũu ũguo ningĩ maigĩrĩra na njara cio nĩo mathiĩ matonyete kũu kwa St. Peter na kũu. Koguo ona ũyũ wĩra nĩ ngũruta ndingĩtura. Haya, gaka thiĩ nĩ bake. Ũthiĩ ũthĩe. Thiĩ. Kamũtũ kau wĩhake. Ũcoke ũmũgeithie. Na ndũkageithie mũndũ ũngĩ. Ndigũkeithia mũndũ ũngĩ, acio angĩ nĩ makeithia na kanyua. Na wona wageithia ciana ciaku. Arĩ ndingĩtĩkĩra. Icio nĩcio ci. Ndingĩtĩkĩra. Wana nĩ bakĩra ko kũ kanitha-rĩ. Tondũ ũcio nake ndatiraga kanitha. Tondũ nĩ ũravoya nĩgetha agĩe na mũthuri. Nwanyita? Eh. Bas. Rĩu ũcio niĩ thiĩ nĩmũkeithia. Eh, ũmũkeithie. Ũkĩmũkeithia ona nginya nĩmũkumbatĩre na ndĩmwĩre ũka tũvoe. Nĩmũkumbatĩre. Pa pa nĩmũkeithie na njara cio ĩrĩ. Eh, wagwana. Haya. Haya. Thiĩ. Daktari wakwa. Asante. Cut. Cut.